A very good morning. Thaa ithano na ndagĩka 12 agĩkorwo he mũthuri njũĩ timekeeper nĩ mũthikabu mũnene Archbishop Daktari Maina Wangari agũkorwo haha in just a few minutes na nĩngũkwenda gũkorwo ndĩte bills ciakwa nigetha rĩu maũndũ magakorwo me very good and very nice na njĩtagwo very good and very good morning njĩtagwo baby tea. Yes, Radikato, very good and very nice tea master. Yo man. Rĩu tũrĩ hau rĩ hĩndĩ twarĩ Naivasha. Naivasha na he mwanake wokire akidance muno kirori-inĩ wiho nĩ ohĩmbĩirie mũtĩ thaa ici Naivasha. Aya akarĩkia mũthenya wa rũciũ. Mũtumia ũngĩ ndĩronire ũcio aranogorirwo mũno rũgiro na ohĩmbĩria ndagĩka 10 sawa na aretha mwana wake ũrorĩte. It's a good thing. It's a good thing. I think ona mũndũ arahĩtirie harĩ nyamũ ĩyo rĩ nĩ ũramũhũrire mbica agĩthiĩ. Oyo wa Naivasha oyo mũtumia ũrethaga mwana ndarakĩhĩmbĩirie ndagĩka cigana ona rĩu macoka maramũhũra mbica athiĩte macoka marandĩka atĩrĩrĩ mũtumia ũkũhĩmbĩirie mũtĩ nĩ anoga nĩ athiĩ. Azararo getandara ohĩmbĩria ndagĩka 10 rĩu hana tũmbica twake athiĩte o. Oh my. Kana mwanake o fan witũ mũno kũrĩa Naivasha na gĩtũmi kĩake kĩnene mũno rĩ arahĩmbĩria mũtĩ nĩ ũndũ wa kũrũa mbara ya andũ arĩa makoma thũkĩte magego nĩ ũndũ wa maĩ ma Naivasha makaga wĩra kwa jeshi. Rĩu arenda thirikari ĩmenye mathondekerwo maĩ kana makĩrekererio magakĩingĩra kuo makarekwo ũguo tondũ wa rĩrĩ ona mũngĩthi kũrũa na thũ itagĩkorora magego. Yule mokoro mũkunũkanĩ atĩrĩu mwathiĩ Somalia. Matioyagwo jeshi. Imagine. Oh my God. Jeshi endaga mũndũ ũracimairwo ũguo ta imagine. Okay. Rĩu nĩkĩo ahĩmbĩirie mũtĩ akarĩkia rũciũ thenya mathaa 1:20 nĩgetha thirikari ĩrore. That's a good one. That's a good one. Okay. Nake Ndung'u wa Nyambura rĩ nĩ ahĩmbĩirie kwao. Arauga anyarkankan kwa gũtirĩ thitima. Aya. Nĩ magũgĩkĩrĩrwo. Andũ nĩ matindĩke. Mũndũ ũranyita harĩa kwenda. Nĩ atindĩke harĩa kwenda. Yes. Rĩu ũhoro ũrĩa ũrehete thĩna rĩ kidogo wacha nikutengenezea tu kasini kadogo kwa sababu pia dakika moja hamna masaa. Pia si tumefikiwa. Guy. Cinema title ni benchmarking. Cinema lenyewe tunamuona pale ukipenda zaidi tunamuona pale zaidi starring ndani ya cinema ambaye amefanya tukue kwenye kona ukipenda zaidi ni Kigali. Tunamuona pale ukipenda zaidi Kimoda herself baby T. Tunamuona pia amebebana na tuweng twake. Stacy Wangui wa Dirangu. DJ Dibul. Kumbuka hutu ni tuweng twa mama. Na pia wako pale na Father Hen ukipenda zaidi Karaiko Master. Wanakuingilia pale kwenye studio kule Kigali za radio station. Radio ni ya kisasa. Hakuna kompyuta kama hizi kwa meza. Kila kitu ni touch screen. Hakuna hizi. Hakuna kompyuta kama hizi. Hakuna kushinda ukiita David wa huko. Hakuna uchafu na vubi kama inafanya tukohoe. AC yenyewe kule AC inatoka chini. AC inatoka chini. Kule yani unasikia vizuri kuna space. Unaweza beba wakili 7. DJ yapige muziki pale nyuma. Na Gathemba asitoke. Makosa. Si hata wabunge wanaenda benchmarking kwa Dede Nyoro ama tukatai. Sasa kidogo wakaachilia ile video kwenye mtandao. Wacha nikuambie ndugu yangu tumekimbizwa.
na majangili dosi. Usiku mzima hatujalala kwenye sinema. Nga, sioni nani kuja hapa. Mwenyewe ni nani? Ati nasikiaga ni wagena. Bona unaacha Muthoni Asidi akibadilisha kakitu kapaka kuongea. Bona mnaletaka fani za rumu. Korosho. Bona mnaletaka vitu za orodha. No sio tawe cia orodha hizi cia gwetherera. Kujeni hapa. Kila saa Devi wa gatoto studio. Ona unaletaka kiti meraruka. Sinyi ndio mnakuwa na pamoja Kenya. Amina mko na biuzi mingi. Shenzi sana. Wametulima usiku. Hawa wako hapo live hapo. Wametulima usiku. Mimi ilibidi niingie kwa choo. Na nika point kwa mkubwa. Wachana na sinaga seni huko juu. Mkubwa. Kidogo sasa tunangoja kuitwa na mkubwa. Tukalishwe chini. Tupeane ma-idea. Maka tusuru walitwa Mike. Utu kwanza. Utu kwanza kuna saa tunaweza kaa. Kai. Shodole guo. Tutaitwa benchmarking. Kumbuka wale ambao walikuwa wameenda Kigali ndio watakuwa kwa mkutano. Ndio mseme. Tuwengweng. Na wewe na tuwengweng tuako. Mtakalisho pale na mkuu. Alafu kidogo mtamwambia siri ni gani. But they had a very good studio. All my life in media, that's the best I've seen. Yes. And I hear there's no other one except that one. That one is the best I've seen. Yes. Yeah, I think in Kenya there is one. I don't know where. Ona guru mona haro gogori. Same. Yeah. Toha nana. Nani twale hero istwali rode test. Acha kama mene mutumia wa mburi. Goikare kure gicagi. Eda bahoini. Akaigeria ngũkũ. Athara mutumia. Akarogota matumbĩ. Karogota matumbĩ. Na agakama. Akomana na t-shirt ya UDA grassroots. Na gĩtambaya kĩa DCP. Na mecege. Gĩcoretwo masikio. Pata. Rera ciana. Muthuri no thimo ahoraga. We. Gacoka one gaciarirwo. Ngokwate ciarekie maigana. Guico nĩ hakorirwo nĩ mama ũrahũrirwo egũkũ akameme njugire ngui ĩyo hakorwo tiga ũtinde ĩkĩingĩra kwa ndeithi kũrĩa mbembe cia hakorwo nĩ cihu kaingara ndagĩrĩ gũkorwo alo nĩndatũmana irio cia ngũkũ nĩ ciakinya tũri tũu nĩ twatiga kũharwo na tũgĩrimwo. Haro. Ni ugerire kero muithiririe thuraku. Irakoigwa. Kenyigire kamaki zitokwaria. Ndio mena u. Mena Stacy mena kawengwe. Gaguko gake. Turare ni kawengwe. Waishokia gaba. Master korogwo na tuwengweng. Master Hoyt. Waishokia gaba. Okahoro. Doña Carite, anduvire message de nyanya.
Njĩra renda teo etagwo nyamũ ĩrĩa ya Wednesday ĩno mareha baratha nyamũ ĩrĩa ikara andũ acio othe studio ona Paul kĩrĩa arĩ kwaya rĩ kwanza kĩgoco magũkĩiganĩra wega ndoni ona ndĩ na nyamũ ta ici hau mbere screen ci rũthingo-inĩ ũkaiganĩra ũguo rĩu kwaya rĩu ĩgaka Ngai nĩ agũteithika meme ũguo nda rĩu kuga tondũ nĩ agateithia tiga tũra namba ĩmwe ti gũkorwo atũra namba ĩmwe Ngai agatũma getĩkĩrĩke agatũma karutagĩra Wanjikũ wĩra tinda kĩrĩa rĩu nĩ ndĩreciria mwaka ũyũ nĩ gũkwagĩrĩra mũnene rĩu atũrorei ona kuga rĩu ihana kana itawanu karĩa gaku rĩu gũtirĩ kũndũ gatathiaga who has the dirtiest car no Adi ano gatathia ni kana itewan gatheru gũtirĩ kũndũ gatathiaga no ndutigaga makanika hakuhĩ Bar Masai na Devi kana horo waku gĩcanjamũkana niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. It was a good benchmarking. Yeah, it was. Mũndũ tũmagaraga uga atĩ no nyina oĩ kũruga. Tũmagaga bau mara umagarire. Tũtirakĩonire andũ nĩ moĩ kũruga. Ĩni. Nĩkĩ ũraiga. Ona ũgakĩihũrĩrwo ũguo kaigua wega ũkeruta kũruga. Rĩu ndũngĩgĩtũraga ugaga ciene cia barabara. Mũndũ athagia na kwao. Wakaru haha. Nĩ ngwarĩtie no mũgĩthiĩ ũguo afterwards. Mũkĩingĩra harĩa Quickmart. Twĩgũrĩra kĩndũ. Na nĩ Quickmart ya State House Road. Ĩgwa barabara nĩ tũrathiĩ. State House Road. State House Road. Yes. Governor wa Nakuru County, Nakuru City. Yes. Uko wewe tuaja kwako. Ati studio iko ina ka rainbow. Obviously tulichukua marangi yao na watu. Wewe ngoja kwanza sweetie. Tunakuja kukupiga therapy utakumbuka rangi. Utakumbuka rangi. Wewe shikanyora na Mbosodo ngoja hii Quickmart. Tulia Baby. Kila mtu atapakwa rangi yake. Ipo siku. Tulieni. Ipo siku. I tell you. Things will be better. Things are gonna be better this year. Yeah. It's an year of good things. 2026. So help us God. Amen. Quickmart Supermarket, State House Road. Yes. Officially tugakorwo twĩko mũthenya wa Friday. Na mĩrango nĩ mĩhingũre. Yeah. Already as we speak. Yeah. He bebe itagwo Karibi. So unajua kidosho. Karibi namtambua. Kale kamurembo. Wangare wa Gioshe. Yeah. Yes. Karibi. Oh baby girl, how are you? Arajera ati woi, my condolences to that parent who lost their baby on a road accident. May God comfort the family. Thank you so much Kare. Oh God. Watucokia ko Karibi nawe surely. Kafatu ta ogea kirogo uge na how men. You know she also went through that. Yeah. Fuchs. It is well. NTSA bwana jaurora yuhoro wa ciana ici. School buses. Mwicirio ndura mugeka munene makiria riu. Okona school bus. Actually ona ni mundu tananyita water mugange muthiora akugaga haria ngari ekuoyagira ciana riu yekera traffic ya bathi. That's today in a different place. Dio niko ngari kahua honi kwa agitate ciana ti na imwe ciana ora cire cio ndothe cigona na hindi cia hura ka power nap nigetha igikinya cukuru ri, you know. Yes. Oru marahura honi nigetha ngari ingiragie ciana tare mboco. Ciana bathi cia cukuru ifati gukorwo hiena ta ambulance kana fire extinguisher na ngari cia marigitari. Gũkũ tũtiĩkĩrĩire ciana na tũtiĩkĩrĩire marigitari maitũ. Yeah. Cikaheo gĩtĩo. Ndirona agĩkorwo tũrakomana tũgokĩra tũinage gũkũ diocese-inĩ gũkũ tũkiugaga ciathire ciaikũrũkire honestly na ciana 800 itire cukuru rĩ. Nĩũĩ na ndiũ kana we nĩwonire na nĩnguonete karaiko na mũndũ gwĩtwo Dama mandĩkĩte this time round ũrakora andũ aingĩ mũno magĩkwandĩkĩra messages shige school fees. Yes, true. I don't know whether you've seen that, Stacey. Yes, me have also received them. On haha. Yes. You know. Yes. Na last year still okwa mundu ni arauga ni arararira chakula. It has never been like that. Yes. Imekuwa very tough. Priorities cia bururi uyu thutha uyu ndiwe ni iriku. Ona korwo no Singapore honestly. Tutigethi Singapore turi ahotu. Na twikirwo tumaundu turia tunini taru gwikira bathi ta ici cia cukuru. Eci heo gitio.
bathi ndingikuwa mwaka ndigucoke merie barate wage gwa kugera turaruma ndereva ati tondu ni ararugama mwana na uracoka uthio kwa mihujamu-ine hau mbere na January ngai rarora maciana icio uria ngai tarora uria riu ciana icio cieka riu thaa ici ni gucaka turacakaya mwana arangitwo ni rori iregire gukinya break iroka imuhetukite nake sad muciari winyitetie muthio agakorwo endetie nguku ciake na tucau twake na agacuria mugunda agakinya mwana miaka 13 moka mumu hatite what unoge compensate onake sad ine jigo ari mwenda karitio muno ni andu ati makihurira ginya ambulance honi ta kuguruka ndureke thie ona he mundu ugire kumihurira honi uguo ginya ndire yakwa ni mundu anyue hau thiini kana school bus na mathukuru magagithaga ndereba itari no guruki barabara. We also have very careless drivers mathia na school buses. I think they also have to go to special classes ndereva turera tiwe ndereva wa kana itawanu. Yeah, true. Yeah. So that tukirore ciana icio muno mwana Biblia na githindi kiuga tutibati gukicika ciana tigo muciari ciana ndabati guthika mwana. Yes, ithiwe ni the other way round. Ndukireke akĩambĩngire cukuru tondu wathomire wathiku.